Riboti ya mweri wenana ĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ yonanĩtie thogora ũyũ nĩ wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 8.3 mweri mũhĩtũku nginya gĩcunjĩ kĩa 8.5. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũcũngĩrĩirio nĩ kũhaica gwa thogora wa indo cia mũthingi, kuona gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ o ta rĩrĩ thogora wa irio wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 15.3 harĩ igana. Thogora wa ũkui ũkambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 7.6 harĩ igana, naguo thogora wa maĩ, thitima, gasi na maguta ma tawa na magari ũkĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 5.6. Akenya maya gũcũngĩrĩrio kũrikarikia moko mĩhuko, kuona mathogora ma irio ngũrani nĩ mambatĩrĩte mweri-inĩ ũyũ ũrarĩkĩrĩra. Kwa mũhiano, thogora wa bagiti ya kilo 1 ya mũtu nĩ wambatĩrĩte na ciringi hakuhĩ 5 ũkĩringithanio na ũrĩa ũrendagio mweri-inĩ wa 7. Sukari kilo 1 naguo ũkambatĩra na ciringi 5. Mũcere kilo 1 ũkĩambatĩra na ciringi 3. Naguo thogora wa mbembe mũkebe wa kilo 1 ũkĩambatĩra na ciringi 2 nginya 3. Gũkũ naguo thabuni wa kĩbandĩ nuthu mũtĩ ũkĩambatĩra na ciringi 2. Marĩhi ma nyũmba onamo nĩ mambatĩrĩte, thogora ũyũ ũkĩgwetanio na kwambatĩra kwa marĩhi ma thitima na maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.